Oriri ngwatanĩro ya Azimio ithiĩte na mbere gũthing'ĩrĩria nĩ megũcokereria mĩrũrũngano-inĩ yao thutha wa mambura ma thigũkũ ya gũkũngũĩra mweri mũtheru wa Ramathani kiumia gĩũkĩte, na mũkana wa kwandĩkĩra igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC rĩthuthuria Deputy President Rigathi Gachagua nĩ ũndũ wa kũregana na mĩrũrũngano yao. Rigathi nĩagĩire kĩene mũkana wa Azimio. Rigathi augĩte we nĩ wĩra wake araruta na gũteithĩrĩria mũtongoria wa bũrũri na ndekũguoyohio nĩ mĩkana ya mũng'ethanĩro. I don't know how many of you are willing to take the bullet for your boss. Mine, I do. That is why even these Azimio characters are threatening to report me at The Hague. I don't know how defending your boss can be a crime against humanity. I think these Azimio characters have lost their head. Yeah? I think they have been in the streets for many years. They don't even think well. How can defending your boss and his programs become a crime against humanity to be reported at The Hague? Rigathi ũrĩa ũkwaragia mwena wa GICUA-INI hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ANINI ya MANGABANA nĩ atĩtĩrithĩtie we ndarĩ na mahĩtia ekĩte na akoretwo agĩthingata watho kũgitĩra mũingĩ na indo ciao. I think if they send a letter there, it will be returned to the sender, because they don't seem to understand how the ICC works. But of course, it also says a lot of the frustration that they have. That now any problem they have with anybody, the solution is the ICC. So please, defend your bosses. Oho Rigathi NIERANIIRE WIRUTIRI wa thirikari ya Kenya Kwanza kũgũithia garama ya mũtũrĩre na mathogora ma irio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. As we talk today, on the shelf, there are many supermarkets offering unga at 159 shillings, up to 155. And I can tell you it will continue going down, awaiting the harvest in September. And after the harvest, because of the intervention that we have done to assist our farmers with subsidized fertilizer, we intend and we believe we'll be able to bring down the cost of unga to about 130, about 120. Akiaria ciĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya na ũgai wa mahinya thirikari-inĩ cia matũra, Rigathi nĩorĩtie magavana mahĩmbĩria nini ao na mamagaire mawĩra nĩguo mahote gũtungatĩra mũingĩ hatarĩ gwĩtiganĩra, akĩheana ngerekano ũrĩa athukĩirwo mawĩra make nĩ President Ndagĩtarĩ William Ruto. Through Executive Order number 1 of 2023, President William Ruto spelled out my roles as Deputy President. A clear definition of the roles and responsibilities of the President and Deputy has helped us work in a complementary and not in competition. Kiumia kĩhĩtũku ngwatanĩro ya Azimio nĩ yandĩkĩire igoti rĩa ICC marũa ĩkĩenda mũnene wa borithi Japhet Koome athuthurio agĩkuruhanio na ngahĩha iria ikoretwo igĩtumũka hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio na gũcũngĩrĩra ikuũ na ũthũkangia wa indo ũndũ ũmwe na nguraro kũrĩ arũrũngani na ehĩtũkĩri. Hĩndĩ ya icera rĩake rĩa kĩwĩra mwena wa GICUA-INI, Rigathi nĩarugũririe tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere, arĩ nĩ hamwe na tũtarũ tũtandatũ twa mũigana wa ciringi mirioni 300 twa gũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũgitĩri iria-inĩ rĩa Mombatha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.